na Grace Destiny na mutungatiri Migwi na Bishop Migwi na nigetha twariririe maundu maingi muno thiini wa kihiko. Reke ngwire andu amwe matiganire tene muno. Andu amwe matiganire tene muno thiini wa kihiko. No kiria kimaturagia ri ni kiria methire hamwe. Muno ugagikora mwisho wako tondu makoragwo ona aria makirite aria matonekanite haro makoragwo makinegenania makirumana nie ni ndethire giki we niwe wethire giki ndikuma ngutigire ni ukumenya ni ndi tutigutigana muturaga muhuranite haro o amwe magithirete na makiheanaga mikana ni umenye ni ngakuraga umenye no ngurage o mundu o uria murathie uhiuhitie gwatiro mundu akabangira uri ungi na ki uri ungi ndarenda gutiga mwisho icungagiriria gikuo turenda gutigithukania wendo na indo cia thi iria cingicungiriria gikuo. No Beredaya, good morning. Morning Wangeshi. Wana te mutugate. Ndega muno. Very smart. Thank you. Wiki ya gutwarithia atia? De mwega tutirakire Kirinyaga. Na andu a Kirinyaga ni ata na mundu witagwo Bwana Mukombozi Hauri. Ni ndi ndona muthuri mutana tocio. It's a good man. Uguo Kirinyaga ndiri na ritwa riuru. Ndiri na ritwa riuru. Na ni maraugire ni manogetio ni uteti. Andu atangataga na kieleweke mebange mamahe maendeleo. Dio. Na niguo mukenya wothe angienda. Etiguo. For now. True. Yes. Mageithie. Geithie mwiroreri wa Kameme TV ona muthikiriria Kameme TV haria hothe ungikorwo uri. O ringi ni twoka ha nigetha twarie cia mucii. Nie njetagwo Pastor Godfrey Migwi mutongoria wa kanitha wa House of Hope na tukoragwo kuria Kayole. Na no wega ona tuthie na mbere ngwire ni tuhariirie seminar ya timia tuturaria maundu ma mucii mwerinya nginya mweri 3 twakona Grace Destiny Pastor Paul Kuria wa Munga na wa Gikanga uguo mugoka timia nigetha turutwo maundu ta maya maingi turaria haha. Niguo. Karibu sana Grace Destiny. Good morning. Good morning to you. Kohana te. Nikwega muno. You are very smart. Thank you. Karibu. Ndiye no kofirio girini. No sawa. Ngwiciria ni ukinyonire mbere no ingiukira mbere yaku. Karibu mageithie. Asante sana. Nikwega muno mwiroreri wa Kameme TV. Ni rucini ruria tukoragwo twetereire muno tukanyotera guka guku gwa Kameme nigetha twaranirie nawe na ni thengio ni tondu ni witikagira guikarania hamwe na ithuĩ nginya muthia ona muthi ndukanyegenyure mitambo. Karibu sana. Niguo. To niwe wakirigiriria ri twambiririe na direct. Niguo. Uhoro wa ikuũ ri to niguo uratuma tuko twina kiha kiingi muno. Ndiaroria list ingirathiũrũrũka Facebook na WhatsApp ya maritwa maria maragwetwo makuma mwaka fulani atumia aria moragire athu ndiramaka marajia na Wambui Wangeci Waithera uhoro cio wekera mundu kieha tondu no kimenyaga ngoro yaku wega wewe gwaku nyumba no kimenyaga wewe nduri ndungiuka urage mundu ritwa ri ni riratwendia uru gikiratuma twikire indo mbere ya wendo toguo Wangecioria to maita maingi ona to uragani no ukorwo we mwega biu nduri mundu ungiuraga no umanama na ngoro yaku ni uwi biu mundu ucio kiria wonaga hari we no ciringi iria akuheaga no indo iria muthukumaga nake muthuri ugakona we hari uri mathabu maria wikaga ma value ya mutumia ni makirio muheaga akorere kindu ingiragio gako munyaraire muno no kamuhuthia undu uyu to mwena umwe wa Ngeci to kurora mundu uri okuheaga mbio kamuvario na mbia icio to gwetha mbia iria mwethete mwi hamwe igatuma muikare kihiko-ini muhanitio nicio kana indo aca ni kuri nginya kunyara mundu ucio tari kindu arehaga atumia ingi mara complain makiugaga kumaria ndagire wira kumaria ndatigire wira muthuri wakwa njaragirio ria kwenda ni anumaga ni anjaragiria uru indo na wendo ciatukanire ri kiu nikio kiuria indo na wendo ciatukanire mutugitiri no nyende kumenya atiriri uhoro cio Grace Destiny aroria wa indo na wendo muno ungiona mundu ura aciari matiganite na mena ciana gutire kindu giukaga hau ta mutumia ndathia gutwara muthuri kundu kumuthitanga tondu ni aregete kuonia ciana wendo amutwaraga tondu ni aregire guthomithia ciana ndikumunengera tondu gutire kindu arutaga. How do we differentiate tungitigithukania atia wendo na indo? Undu regiwa ni ati kihiko ni gya bata no ningi muoyo wa bata gukira nginya kihiko muoyo wa mundu na muoyo wa mundu ukirite maandiko maruga thiini wa Psalms 49 if I'm not wrong ati niki kingi gikuranio na muoyo wa mundu gutiri kindu kingiigwo ha kiganane na muoyo uguo ona kihiko na gya bata kingiigwo ha na muoyo niguo wa bata no rikana hindi gikwira ati ni wikarania tuikaranagia tutituranagia ndacokire kumenya iko kiwega we don't live together we stay together uguo ri mundu ni abatie kumenya ati besha indo
na maundu ma mothe tuonaga ma guku thi matingigananio na muoyo wa mundu orona kihiko kiu wi thiini wakio wikio tondu wi muoyo hindi ria ungikua uguo mundu ucio athie mbirira umwe wanyu uri uguthie mbere ucio ngi no gutigwo na muturire no guthie na mbere uguo ri ndubatie guikara ugwatini oro wothe ati ni undu wa besha na ndubatie ningi kwaga kwiyenda we mwene wage kwiyenda ati weterere wendo undu wa mbere no wambe wiyende wamba kwiyenda ri ndungienda kindu kingi gukira we uria wiyendete uguo wambe wiyende besha na indo ici ingi ona muthuri ona mutumia orona ciana reke ngwire tau no ngurie kiuria kana ni wikira mamu wanyu ararire hwae kana unjurie nie ndio ararire no mane ati ni arari na ni anjiarire no tutiaranagirio muthenya mami muthe ukuria ki urari aki uguo ni kuga ati nginya ciana kwendi gakinya ikuherere uguo muoyo waku we mwene muturire waku we mwene uria Ngai akuheire ubatie kuiga wina mbemwe na Ngai waku ucoke ndukagerie kurehe mbeca tutue mbeca nicio everything na ni njaga muno na ndugacoke ningi wicirie ati muthuri waku ni everything kana mutumia waku ni everything maundu mamwe mothe ni mega muno tigithukania wambe we wiyende no na wendo wa mbere ni kwamba kwiyenda no kuga ati nie ni nguikara haha ati tondu kwina indo agatondu ni ndimwendete agatondu ni njikite atia we amba wiyende we mundu wothe wiyendete ni egitaga Grace Destiny ndirenda uthomithie andu riri tondu gutire mundu ni iyo ni nditi nene muno na thiini wa andu othe kwiyenda tondu mundu ni ekoraga situation ukona ma indo ici mandaciethire na thithino itari ona kitu kiambaniriria na ndururu na riu cie haha no ni ndi ugwatini ni huragwo ni ndi ona muthenya umwe ni ndi ona ni njiragwo ni ndigerwo ngero gutigithukania indo na guthie mundu ekaga ati undu ria wa mbere munene muno ingenda kuga ni atiriri nigetha tukinye guthukuma kana gucaria indo icio twi hamwe ni kuonania atiriri kuga twethire twi hamwe ni kuonania we he uria wekire na ni he uria ndekire no yo niyo kindu kia mbere kiria mundu wothe arabatara kwamba kwiyuria aiko ni we nama indo icio mwethire muri twambe turutie hau indo twethire ciratuma tunyitane itondu ingi makoraga ti kunyitana manyitanire kindu ni kunyitanira indo no machinyita unyitete haha nani nganyita haha ri no tutinyitanite tunyitete indo uguo nicio tunyitithanitie indo icio citunyitithanitie ri kindu kia mbere ni kuonania tuthukumite twi hamwe that means hena input yakwa na yaku uguo ni kuonania ukirehe 10 ndarehaga 5 ndikiumagare tu ni undu wa muoyo wakwa na thayo wakwa ithano icio hotaga kurehe indo-ini ici ri thithie ngacige hakwa na we ngutiga na 10 ria kuthi na mbere nario njuragia kiuria kimwe aiko ni we nama we na iheo iria Ngai akuhete wina hinya na mohoti na wina uge na moko merera hinya na Ngai ni akurathimite ri niki kigutangithie kwa njia zero aikone we fio ni ucangeire hau turutie hau wina mawe ni ucangeire indo-ini icio ri uguo wacangire ndu ciake ciaku we wika handu ha gukua utigwo urwo nicio na urwo ni muoyo wena we wiguaga indo ici ni ndarutire ndi wika ndingiteke ta thuria ingi mekaga mathabu ta muthu toragira kia kanjira nyumba yo ndingimimanie nie yo nyumba ndamurio uguo tari itheru ngimwira atiriri tondu thina ria naguo wari munene muno na ari o gwatini toy wati uhinda orothe no ukire ukore utari muoyo tondu ni mundu ukiraga agakora muthuru wa mutumia wake akiurura riko na tuhiu Jesus Christ waguru mukothi bata wakora mundu ragambia tuhiu riko karagacha ni murahitanitie na tire mwana timene na timwaka omwe koguo muthuri ucio turagira kinyumba njira hindo icio ndingeherera nie ndingetekera kweherera tondu tukugucaniria kamuria atiriri wa mbere indo icio niwe wandikitwo hatire na thina no mukugucania tondu no ari gugutwara magotini kamuria we irima ri tigwo wa mutigira ciothe ndutiga ciothe we muoyo handu ho gatiga ciothe uri irima tondu nena manena ati mutumia ucio ndamwiciragia wega ndira kuga atiriri wa mbere uhoro uyu wakuraga nari tondu roho roneka uratrend bururi-ini ri tondu ngiukira o muthenya ukire wigwa ndatu ni moraganite rucio rungiukire mwaka uyu ndale makuite kire ingi muno wageci kumia Januari ikuo itari cia Ngai ikuo cia kuragana koguo ri aikone jo indo ici tuthondekete twi hamwe niki itenda kwehera ehera part iyo yaku ukamikire handu ha iyo niyo advice yaku haya turathi na mbere na kwaraniria na Grace Destiny na Pastor Bishop Godfrey Migwe tugithi na mbere na kwetha kihonia kia indo muno ni gikoragwo giukite mwena wa Gikuyu na muno ni njui na ndibrimagia Gikuyu tondu ni erutiri muno no gutiagaga turia nime mundu wigwatiriirie he muthuri ona kana he mutumia ni undu wa indo na muno na andu magakorwo tindo ni gwethanira mwethanire
angikorwo mundu ucio ni ambia gukuonia matharu na ni wambiriria kuigua to tangicitiga tondu ndui kuria ukwambiriria ni njui kuri na andu tacio methina-ini tocio na twina atarani ndirenda ukorwo kihura thimu na please andu a mawoni tukuoya baadaye ndirenda mundu wina thina please tafadhali mundu wina thina wa kihiko hihi uikire nie ni njui tondu ndanagia na experience uingirire handu na ni uraigua ni wathithinire muno na nduraigua gucitiga ugaikara muruaga muheanaga mwiraganaga ni mukuragana nginyagia thaa ici njuramenya ni watuikire stuck hura thimu uge situation yaku na nigetha uheo mawoni kuma kuri ataramu aya na nigetha makwire what next ukuya ikinya ririku na aria manathie ri mundu wanathie gitiga ri ambiriirie ha na nionire thayu kana aiguaga atia tuhurire thimu kuhitukira namba ya maguru-ini ma TV yaku twandikire Elthemethi kuhitukira Facebook Kameme TV Kenya, Instagram Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, wangeshwa Kariuki thiini wa Facebook page yakwa na wandike ndumiriri ni tugukorwo tukioya 21182 mutungatiri muno athuri ni mekoraga ugwatini muthuri akihikia mundu na indori ni akoragwo akimenya no ni uhotaga gukurana mundu woka ni undu wa indo na wendo ni hinda ria kuikania nikio mubati gukorwo na hinda ria kumenyana muno makiria no tuga ndungimenyana 100% mutigmenyana 100% tugirikia kumenya mundu uyu kana oka ni undu wa indo no ningi ni tugaga hindi ria muikarania na mundu ti raithi muno wage kumumenya hindi no muraragia ungiona mundu riria murakoti o ndagika yothe no bia o gaikaikarite ni hindi mwamenyana anga mamu wao angena thina cucu wao uria wahikitio ni guka wao nake angena gathina nako ni raithi muno kumenya cucu wao uria wahikitio ni guka wao I love that ni raithi muno kumenya tumitugo tu twa mundu urabatara indo muno na hau ni hokaga angikorwo ni maoka ni undu wa indo ndanoka ni undu waku mamuguturania na thina na nikio wonaga mundu arikia guthina kana tondu na indo ni ciombo ni mbeca biblia ndihenanagia na biblia aragia ma yugaga mbeca ni ciombokaga uguo angikora hikira mundu ni undu wa mbeca cingihitia ciomboke ri ugacoka uthie ku hindi ri ukurire na tikaba mundu ucio mugietha nake ni njira mundu kaba mundu ria mugietha nake gukira wiingiririe ndugu-ini kana kihiko-ini tondu mundu ena mbeca we kiria urarora no mbeca hindi mbeca icio cingithira hindi ria maundu mangihitana to maundu ni mahitanaga mundu ni arwaraga ni guka macira ukaigwa mundu ucio atorwo atuika bankrupt na mundu narari mutongu ugekate ukarora nako ni ukurire miaka ni thire no we urarorete indo ndukanahikire mundu ni undu wa kindu kiria enakio muhikire ni tondu ni uraigwa ni maumirania ngoro na nie ni njiraga andu angikorwo Ngai ni ahotire kuheritho uhoti wa kwihitha rikahinga hindi ria kwarehe thina ungikaigwa mundu uraguthirite ni thiini wa kihiko ona uingirite thiini wakio ona angikorwo nikia kwega mundu ugaga ni ngakuraga ni ukona muthenya umwe thakana ni uguo thakaga either kana ni bangi huthagira either kana ni njohi akoragwo akimini uguo aroiga thiori ugaga atiriri gutire slip of the tongue ati gutire uguo mundu ugaga atete ururimi rutiterethaga guteretha kwa rurimi ukigwa mundu uga kaundu kaumite handu kari handu kaumite mundu ucio augite nginya iroto ikoragwo ungigwa mundu akirota tu kwate arotete that is ne thiori thiini wa psychology ati ungigwa mundu arotete kiroto akagwa wajiru enda kumenya he wajiru eho uguo ararota so hindi ria muikanitie na mundu ri enda kumenya ungigwa kaundu aragwete nginya akahitania akagwa no wita gwangeci ugenda gwita wambui hena wambui handu gutire ndi atendega ni gwitia ndani ni etangagwo wambui ukaigwa he meciria make ni mamenyerete he mundu mamenyerete gwita uguo ni kuga atiriri ungiuna wi kihiko-ini kino gwati ona mutito ungihia nyamu ni cioraga angikorwo nyamu ni ikuhota kuma mutito wina mwakiri no we wehetwo akiri ukaheo 5 common sense ati no hote gusense ginya kwina thina kwanja atimia makorwo mahetwo instinct ya iguru muno ginya gusense ugwati ugiuka mutumia no amenye guku ri gwika kiundu na ihenya muno kuringana uria betwo ni Ngai ugikorwo handu na mundu ni aroka akahura mirango ku agoka hu akiugaga ati ni mugunjithikia ni munjui kai mukamumenya ri ndwambie mweherere na watho wikuo bururi witu kwina watho wa kugadi ciana bururi witu kwina watho wa kugadi atimia na kwanja atimia makagia na njira njega muno makaheo ginya free kwina mawakiri merutagira kunyitirira atimia to na tukagwa ningio na arume no korwo uria wakiriho dio athire ku njoka na ikonda ni agitigire wira ni tukiumiria tukirwirira na wathuri nawe uko we muthuri
tondu no makoragwo magithirete nweri Niguo. ndugaikare handu mutumia arakwira kana ona kahiu ta kau kagwetwo ha Niguo. ni destiny True. na ungikaina mundu aigirira mai na gutiri nguku gukite na nayo gutire gima ni mukurikiti kuru menya Oh my god. Twathi na mbere na kwarania na Grace Destiny. Tutanathie break na tugicokereria nitugukorwo tukioya thimu yaku hure thimu namba iyo maguru-ini ma TV yaku. Ndehoya angikorwo nduri na situation teo ndukahure thimu na nigetha mundu wothe wina thina akorwo kihura thimu. Ni njui kuri atumia aingi muno namba nene makwamite handu ni undu wa kuremwo gwika decision. Eragwo muthenya ni ekuragwo, akerwo muthenya ni ekugerwo ngero, akerwo muthenya ni ariuna nguo no akarigwo atire ni ndiroya ciana ici ndicihire ku ona tikabangi kwite kuri na muthuri onake ena mutumia toguo Grace Destiny auga aturaga bangite kuragwo no ari okuwa ikarite ta ihiga ndagatige nyumba ndagatige muci ndagatige mari wakua no beredaya tugicokereria ni quality mutungatiri riu tu Grace Destiny tuguthomithie ciana citu atia cia tuiritu ciana iria ciekuo thiini wa college na tiothe kuriega mathomithitio wega maretha mbeca maretha mbeca ahiki maretha mbeca mundu wothe uretha mbeca ni ndienda mundu utari na mbeca koguo kindu kia mbere thiini wa hakiri ciao ni mbeca wendo thutha-ini ni maita maingi ri maita maingi muturire-ini wakwa ona riria njikarite uguo ri ndiciragia uhoro wa micii na wa wendo ni ndigiagwo ni maundu maingi ni ngiagwo ni riri micii ikwagira atia wendo ni ki na ngakinya handu ngeira atiriri he mundu waturirie atiriri na nginya Bishop Ngwe ni egwitikania na ni tondu yo ni psychology mundu kana mwana ndathomaga na kiri uramwira athoma na kiri arona niguo thina ti ciana icio kwenda mbeca kana guthi gwetha mbeca matigirwo micii ni aciari magithiku kiria gitumaga muciari akwa atari na mwana wake hindi ciothe nake akuoneka ri ciana ikiwe ni mbia ciethagwo koguo muturire uyu turanengereria andu batoni itagwo atia maica ni gukira gwetha mbia koguo andu mati uyu ndungi wa gutura muoyo mundu wothe akoragwo agiciria atiriri uturaga muoyo nigetha wethe mbeca gitumi gia gutura ni gucaria mbia uguo niguo maundu maria turakora twikata tukirera ciana namo koguo ciana icio cie college ri one thing kinya mwana uria wi thukuru tiga wa college ona wi primary ona taru thaa ici ona ciria ciakwa nini biu tuigana wa fae na wa standard 3 ukira ako mam ukona mbao unisaidie mbeca ni cingirite hakiri-ini cia andu muno tondu ni kiria kiho ni roho ria urathiururuka thiini wa nyumba baba okiraga thaa 11 mami okiraga 11 agathie wira wetha ki we waneneha wanjia kugimara ri ugibatie kumenya uragimara ugethe mbeca ona kiriguo tumeraga ni ugathukuma ciaku wenda kina ni ugathukuma ciaku koguo mbegu ira turahanda thiini wa andu othe to airitu atheri kinya anake nikio kire tumite gukorwo kwina anake me colleges maigitwo ni macuga mami handu we ni okaga cukuru guthoma but mwana mami wa muciari agithi gwetha mbeca taragithi gwetha mbeca kuri athuri hatie na thina akimenyaga ni wira athi gwetha akimenyaga ni gikomba and which is na nikuo kothi ino ya CBC irathomithia andu ciana kwiyethera mbeca na moko mao no mathomithagia guthi gwetha athuri makome nao nigetha mamane mbeca gutire mundu mathomithagia ni roho ningia muteithia hanini uria arauga atiriri tondu ndaigua gweta psychology na no turagithoma ahuthira wega uga atiriri environment iria mwana akoragwo na that is ni meciria ma mundu uria makuraga gwetha mbeca gutire na thina gutire kabira tari utethaga mbeca no teyuria niki gikuyu nikio kiuraganite muno nduthiira ngata nduthie guko gugwitwo ngata gwatimia ugukora atimia metano Wanjiru Wangeci nio aingi kabira niki tondu gikuyu-ini ugu arageria kuga kimeciria ri ati karaho gathiururuka mbeca nati ona ndikio riri ona thina ti Bishop ona thina ti ati guthi gwetha mbeca na gukoma na arume kana na atumia the issue is gwetha mbeca na ndoge makiuga muthungu akiuga the end justifies the means koguo mundu uyu bottom line niki ndienda mbeca o uria ndiciona niwona ni undu wa gukorwo riri he maundu mai ona ti ati ni kwaga guthomithio kana guthomithio ni roho wa uhahami roho wa ng'aragu na Biblia ni yaugire ihinda riu ria muthia ni gukagia andu endi mbia na endi urore mundu nigetha nyite kahiu oragane endete indo igiri ambire enda mbeca acoka enda nikio arakweheria ari wika uguo ni undu ni roho it's a spirit undu uyu natongereria kuwaririria atia undu uyu hataingire Ngai andu matiricenjia tondu he mundu rathomithia tu he undu mwenjugaga wona ura tumemerekagia maundu ma nginya social media thaa ici andu ingi ni moe kwi mundu roragirwo witagwo Cohen ni horo wama i horo cio turetendete kila handu he mundu handu ha kuona thina uria wiho bururi-ini na uria mundu cio arathinika akikuirwo guti mundu winama handu ha kuona mbica uria editu ri he mundu ronira kumbe ni kuragana na mundu aicio septic tank he mundu rathomire news-ini icio ri
arathoma aragia na ndo angika aragia na idea ndikano amenyire hindi ria kuraganirwo ria mbere wikio kakahinda kahota miri 6 mithiru na twaririe horo ucio ria muire tu wa university wa Eldoret oragirwo wiki ne okuragirwo andu angi 3 tugiikara thi haha wangeci kwaria horo wa gikuo kiu ri twaragia horo wa nginya rucini ni kuraganitwo ni kuigwa mataiguira ni ucio ni kuragana ndirori eterere kiuria giakwa maundu mothe murauga ni mega muiretu waumire gicagi mamu wao ndoyo maraya muiretu waumire gicagi agiuka university Nairobi mamu wao endagia ng'ombe na akendia mucere na akendia maundu maria mangi nigetha athome ekuogororwo atia tondu ndathomeire nyina ndathomeire kumana na aciari ake magiturite maria ari ona hatire muciari ungira mwana akoraga ndimucokeria ndagika imwe tu na huthire o githomo giki mwana ri kana ngikura hindu wengi uria tubundithagio ni ati mwana aciaragwo ari empty no ni aciaragwo na kindu gitagwo organ ya brain ni aciaragwo na hakiri because it's an organ no hakiri icire ikoragwo ihana empty tablet ni kuyurio cihoragio programs exactly na muyuria wa mbere ri ni muciari wa mundu ona ikotimu maraya kana ikorwo ni mwega ati ona ikorwo wa kanitha ekonia mwana ucio guthie kanitha-ini na gwika ate he kindu kiyuragia tablet ino itagwo mwana nyamu yo itagwo tabirarasa ni kuga atiriri ni empty tablet na niko yuri yuragio he kindu gitagwo nikyo aigwa irandeire na niho muthungu augire little knowledge is very dangerous nikyo ubatie guthoma o muthenya nginya no turathoma na no turabundithania na ithuno turathina mbere kuongererwo githomo uguo ni kuga atiriri githomo ri mundu uyu athie university ri athiaga akongererwo githomo ni aria aracera nao ona marenio guthomithia athie kanitha-ini ri athie kanitha-ini athomithagio ni andu aria me kanitha-ini tondu rakora muciari aragurira mwana indo cia kuria cia kuria nigetha mundu agithie kiria ndeithie tunyamu twa kuria aca tunyamu twa snacks ukagurira mwana snacks cia 200 ukamnengera sadaka yake mweri haya reke tukoro tukioya thimu tugire angikorwo wina thina ucio angikorwo wana uma thina ta ucio wege mainie na mbeca na wendo waumire atia na angikorwo wiho urenda guteithiriria atia hello Macharia Naivasha kohana atia Naivasha naurwi ni kwega muno wewe korire thina ini ohana atia ni kega riu ri wage citu niguo ndina kiuria ndi mwana kio munini uria kariu ni ndina ora tona muiretu iho ni ndi mukidogo nokidiko ndi mundo ndi wa am graduate niguo na kenda thomete muno true one of my greatest fears igigira in marriage na mundu uyu ni riri if she's going to curtail me from achieving my dreams of which naruni she's a secretary somewhere na gona igekemuhikia ri niguo digwa ndahubiriria gukona maundu maria nderiragiria muturire-ini wakwa haya reke ni ukwirwo arafu ri agakorwo we almost of the same age niguo riu ni harakishaga muno ndimuhikie niguo atiwene arakura nuona niguo na nigamura ikantarasi into it niguo tondu ni am still young mudetete gwa kahinda kaigana atia for almost 3 years now na ndamurite if all goes well in at least ona nigigoda giseto atoroda ko Dodoma University juzi nuona niguo riu niguo ndamwiraga as in need digira my own time to solve your own crisis nuona where so far we na wira dena wira no but not as a stable job, it's just a hustle. No we ni araruta wira ta secretary we wira ona I still make my own cash. Sawa ndiruga magirira ithegi sawa ni ukucokerio kiuria kiu ni mwanyita kiuria mutigatigirire kiumia ona kimwe Wangari daji ni uranjigua hello kohana atia hello ni turakuigua hello Kameme TV ni turakuigua Wangari Wangari wa Mbura niguo wa Mbura kohana atia Jacinta wa Mbura niguo Jacinta hello nguhuraga nigetha njungirire kibindi kiria gikuenda gikeno niguo ni turakuigua kwendaga kuga atia wendaga kuga atiriri ona ni ndanekora mathina nyeta macio ngagia na muthuri wa thecanga kinya na kario oh my god na makiria macio mothe aciari ni macungagirira a muthuri
na muciari wakwa ni acungagirira ni tondu wa mwanake ucio ri ari na mbeca. Okay. Koguo na hura ndathie kwira muciari anjiraga njoke okuo. Oh my God. Na ndakorirwo mbiuma thina-ini ucio ni undu wa kugia my friend wanjariirie muno wa mwanake. Wow. Ndagire mwanake wa kundeithiriria muno. Koguo ndingenda kuga ati andu amena mathina macio matikarore mbeca. Niguo. Makorwo makiora wendo. Wow. Ni tondu ni kuri mundu uri na mbeca no ndari wendo. Niguo. Ni ndakorire ngiuma kuo na ngicoka Ngai akindathima na mucii ungi. Amen. Na ngiikara wega muno na Ngai akindathima na ngika uhiki munene muno. Wow. So ndingenda kwira andu aria mena thina ta ucio mundu atige kwiga mutego-ini wa ngoma. True. Mundu akorwo akiohora mathina-ini macio me mothe. Niguo. Asante sana. Thank you so much. Ni thank you ni undu wa motaro maku. Asante sana. Njitagwo Akarua kuma gia thengio thaya. Asante. Wow. Hey. Anne. Hello. Kuhana atia Anne? Ni kwega biũ. Wĩ mwena wa Gĩkũyũ? Ndĩ Gĩkũyũ. Ũkwenda kuga atĩa? Ũkwenda kwĩrwo atĩa kana ũrenda gũtwĩra atĩa? Okay, niĩ nĩ ndarĩ kĩhiko-inĩ for 10 years. Okay. Na ndahikĩte ndĩ mũndũ mũnini mũno tondũ mwanake ũcio nĩwe warĩ wakwa wa mbere na akĩanjĩraga ndarĩ wakwa wa mbere. In fact ona tuonanĩire kanitha. Nĩguo. No rĩu thĩinĩ wa kĩhiko-inĩ gitũ ndakĩyakĩte nĩ ũrĩa mũndũ agĩkoragwo akĩambĩrĩria mũtũrĩre wake tũkĩhacwo ndarĩ kinya nyũmba. Nĩguo. But nĩ acenjirio rĩmwe mbara nyingĩ ũgakora nĩona wĩra no rĩu akĩanjia kuonaga tũtingĩikarania. Nĩguo. No rĩu thĩinĩ wa aciari rĩu harĩa ngũkaga to the point ona aciari ũkaigua magĩkwĩra no nginya mũgiane ihinda fulani then mũgacoka mũkũmbũ. Nĩguo. Nĩ ndathire for 10 years. But marĩa ndonire niĩ nĩ ndonire ndingĩkirĩrĩria ona twakĩte nyũmba na ndarĩ na ciana ngiona nĩ kaba gũquit. In fact thaa ici nao niĩ nĩ ndĩikarĩtie na ndĩna ciana ciakwa nĩ irathoma wega na ndamũtiga ona arĩa ahikirie ndacokire gũikara nao. Rĩu no njĩre mũndũ ona aciari-rĩ magatiga gũ-play part ya okorwo mwana nĩ ũrona nĩma nĩ akĩhikirie mũirĩtu na nĩ athiathia kũmwĩraga akirĩrĩria ahota kuona mogwati. Tondũ niĩ mbara iria ndahũragwo ngĩcokagio na nyũmba. Oh my God. Finally rĩu rĩu aciari makanjokagia na mũciĩ kũnjĩraga eterera no gũkagĩra. No in fact niĩ ndacokire ngĩtua matua ngĩona ona korwo ndigũthiĩ mũciĩ kabanya bethi ũguo nĩ hacu ũrĩa ngũhacwo then njikare na rĩu nĩ njikarĩte mũtũrĩre mwega itarĩ na mũthuri no ciana ci sawa. Ngai akĩndeithia ngendia nyeni ngendia mboga na ngĩrũgama. Nĩguo. Rĩu no ngĩtare ona aciari makageragia kũroraga gabere nĩgetha mwana one mũnini ona angĩthiĩ kĩhiko-inĩ makamuonithagia makamũgeragia kũmũtara no wehere hanini then ũrore wĩ haraihu ndũgakĩone mogwati mau ma gũkĩũragwo thutha-inĩ. Wow, thank you mũno Annie. Ngai wa muoyo akũrathime. Okay. Nĩ ekũgĩa mũthuri kũhũra please. Nĩmekũhũra. Reke twambe tuthome feedback na nigetha tucokererie na nĩnjũĩ wathuri marũgamĩrĩirwo nĩ mĩgwi 21182 nĩyo namba itũ ya themethi Facebook Kabebe TV Kenya. Belashi agakiuga niĩ hikĩte mĩaka 38 na mũthuri rĩu nĩoyanĩte na mũirĩtu wa rika rĩa mwarĩ witũ rĩu niĩ batiĩ thiĩ ndĩmatigĩre indo ciakwa nĩ kĩũria roria nĩwanyita. Mundu gwitwo ndanauga akiuga nimeolewa 8 years with 2 kids. Muthuri wakwa ni ahuraga muno twahitania na kunjira ni ari njuraga. Last month ni ndamwehereire na ngithie gwitu riu arauga ni aherete na guthaithwo muno ati ni acenjetie gwika atia na nie ni ndiretigira gutura thiaga gwitu akahera thutha ucio akagaruruka na kuhura ringi ndeithiai. Haya, mundu gwitwo sijui nani agakiuga nie ndaumire itari onake nginya ngetunywo ciana thutha wa guikara ruo-ini rwa 9 years. Twethete indo nyingi nake ngigia depression muthenya umwe ngiuga ciaigana ni ciaigana. Ndauma kuu ndakomaga thi na ndaiguaga ndina thayo muno but God is so faithful. I'm back on my feet, my peace fast. Congratulations. Mundu gwitwo nani mwingine hello Kameme my husband huchukua pesa kwa biashara yetu and yeye tukimuuliza he keeps quiet now the shelves are empty. I am tired na akona madeni chungu mzima. Please help me. Ni maundu maria makoragwo makionwo ni andu ithe mutianyite ciuria icio ciothe. Kenya bejokie kimwe gitanora. Niguo.
kia ucio urauga ati ahuragwo akora na nigutithania nginya na aciari ndo na ni mara play party na nyambiriria nao muciari mwana hindi ria angioka hariwe akwire ndi handu gwatini niguo ndiciria ndubatie kumwira coke gwatini uria ari thiini waguo ni uru muno aikorwo ni ahurwo kuria nawe ariwe maundu maria mari kuetene makwiraga mundu ati no nginya mugiane miaka 20 no mugiane miaka 40 ni ukureherwo mundu wa guthi ni ukureherwo kiimbo kiugaga ati kugiana riu andu aria marahikania ni mabati ukorwo mabudithitio ati mundu ni kumiriria kiumiriria kia hindi yo ri ona turarera ciana tiguo twareragwo ithuĩ punishment yari kuimwo irio punishment yari kuraranja umuthe no ndarie mwana wakwa nja no tutingirera ciana uria twarerirwo na aciari ni matige kuringithania hiko cia hindi yo na cia riu andu a thikũ ici mena ũgũrũki mũingĩ mũno ukuga ati magiana miaka 10 agagia na githomo aca mundu akwira ari ugwatine itikia muciari na mundu ucio reke okorwo ni oka muci agia na peace na hani tugaga separation na hari uyu urauga ati njuraga ngora gacoka na riu ni okite guthaitha tugaga atiriri hindi andu ma separate ri mundu ma separate nigetha mundu agia na sound mind aikoni mania ko ini agite na sound mind no ucoke no mugicoka mundu ucio no nginya arihe garama tugaga athi arihe garama one aciari uko ndaracetie aracie nigetha amenye mutumia evata na mutumia tu waguthakwo nake ugo ndugetikira gucoka kwe muthuri ucio iko ndaracetie ugo ni wingi mu advice ndeta mutungatiri na athie kou na thuri na aherere mbere ya kiria mbere ya thuri na aciari na mbere ya muiritu ucio akimwoya ringi tondu ahota kwimenyeria kamutugo no agikorwo ni mane muthuri uyu ni maita maingi ni kamumenyerwa akoragwo nako no ambe amuhe time agikorwo ni amwendete ni akuonania bidii ndakenera muno ni atumia acio mahotete kuma tondu nie ni njui ni kamurigo kwanza uthukumitie ugaka ugaikara ni njui ni kamurigo riu ri kuri mwanake wa hura tha ici auga ena githomo na ni aranyitithania githomo giake na gwitigira muiritu ngati muthomu kana ni akamudrag madetete miaka 3 tamacokerie kiria he handu itananyita ha mwanake ucio na ndikane nyitire muiritu ucio ni muthoma atari muthomu ti muthomu sawa mwanake ucio kindu kia mbere hena maundu meri ha matiganite wa mbere akira na muiritu ucio ni amenyete ti muthomu true na guti undu ungika niwe wamwendire atari muthomu niguo angikorwo ti character yake wonete edingiaru ri uhoro wake uko tathomete tia kutukania na angikorwo ni undu ungihoka mwiri tutari muthomu tigana nake hikio nene matari athomu akirathi giake wetho waku muthomu uguo ni wingi mwira tondu ha gwikwa tondu uria kuronekana atiriri aikorwo ti mwiri tuonanetie character cia gukorwo muhahamiri mwanake uyu ni ingiritwo ni githomo handu heho akeona tena bata makiria ma mwiri tu tari muthomu uguo mwanake ngikwira ati angikorwo namya fiu wina wikui ni undu wa mwiri tukora guthoma please aria thomu ni ingi muno tigana mwana wene ndukana turia muhotomagia kumuririkania ti muthomu tondu ndumuhikitie ri mwena mweke wa kumutiga mutumia ungiugire atiriri haha mutumia wa mukuru auga eke hiko-ini miaka 38 na mathukumite makarera riu muthuri we newete muiritu wa rika ria mwari riu aroria atiriri athie amatigere indo kana mbere nene ngwamba ngwire atiriri psychologically ti kihonoko-ini haha ati kanitha-ini athuri makinya miaka iho ni manjagia gucaria tuiritu twa kumaririkania maria ona mandacu akajia kuhiuka uguo agetha kairitu nigetha aigua tarakura akeririkanagia na ngandire okuo mutumia ndigukwatha utara ume gwaku ni tondu ni aroire kairitu kanini na bana ne ndinaigua tauga ni urahurwo ndinaigua ta kwina violence hatu kwaragia horo violence ndinaigua kwina thina wa bara kana wa gwikuira ati no uragwo ndie ngeciria atiriri tafadhali thekerera uhoro ucio uga haya na inyue na wikere gwaku aiko gutie na risk aiko nduonete undu ngituma uragwo muthuri wa amuthemba ucio ni ingi ni mareka ndiuga ni wega no ni njugaga atiriri na he mutumia wirikite kuhurira thimu akinjira ni wikaga uru muno wa gwitikira ati maundu macio mekuo tutogwo ndauga atiriri athuri ingi arika riu ni mathia gwetha tuiritu nie ni njui ni mekaga uguo na nawe ni mekaga uguo tiga kuga ni ndauga ni ndauga ni guthia na mbere ti kuga ni wega no niguo kurathie na mbere ndo atumia othe ni megukima kwao mathie tondu muthuri ni aratarithia kairitu aiko hatie na risk ri tiga gutinda ukiuma kana tondu guthie gukua na ihenya ni pressure na sukari ni undu wa stress ugithie kwanjia muturire wina miaka aiko kihiko ni 38 ri akwa hikite na miaka minini muno ni 18 uguo akoretwo muhiku tuge miaka 20 arorete 50 please ako hatie na risk ya muturire waku ukono ugerwo ri kindoria mami witu muthuri ni egucoka ahundurwo mucie ni ukuru
Tondethie muno nake ndakikinyira reke twirwo ni muthuri kenyongerere hari ona risk tondu mundu gukorwo ari na murata thwe gukiryo na mirimu no igatumire ma na nitugaga atiriri wingi ukera mundu advice aga choose uria gwika ena right ya guikara nena right ya guthie guti kindu kimuigite hau na ndagetigirie ukuru tondu ukuru ri ukuru no ona ikora ikarita miaka 38 ri tutigwa hari weko hiki munene muno uguo ndugetigiria ati tokurite reke gwira ni kuri nginya akuru reke gwira fata wa mutumia ni kumenya mai ungimenya mayo na wi mukuru o mai tu na mukuru ali kare akwiririe ari mundu ungicemania nake ona ni ndirarakario ni Grace niwe gutinda gokira atumia momiririe maromiririe ndu mundu na ni kurehera mami areherwo murimu ni baba tondu athuri ni mareka Grace yageria kurigithania nake otha teitire ni ikarite ndimwire no umani atiriri ena choice ndikiriria indimwire nie njitagwo realist ni wona reality iyo realist yaku ikarana ndikiriria ngwe ndigo ikara nayo tondu ni yoma urenda kunjira ni atumia igana tha ici tungita haha mauge athuri ao mena tuiretu na hau nja no athukia guthie na guikara kona guku ni gwina thayo gukira guthie kei ndimuteithie ugatiriri Kenya na no nginya reke gwire reke nikio tubatie kumuherere utaro we a choose guikara kana guthie that is the point okorwo ni ekumiriria murimu ri tondu ni aragithi tondu niguo athuri mahana ri ni ngweterera andu ari mukingo ni tondu niguo tondu realist ni araugire sindio kei ndimwire ona mwamera nuru no mutungatiri eterera mutungatiri reke mutungatiri arikiririe reke mutungatiri arikiririe no tutiramera maume turamera the two side of the coin ona na Grace ni junior in psychology mundu vatie kwira mundu duvatie we never you don't make a decision, exactly. you advise yes. Mundu ucio adecide ariwe uguo ni wega mundu ucio ni oi ati guikara ku kuri ona risk na kuma kuri ona risk uguo ri wikaga atiriri ukawi ni undu uriku tondu we mundu mugima na nikio riu haha tukwire atiriri murimu no uke hatu dikuhitha yo ni risk imwe murimu no uke na wi haririria ringi ona kuhikiririo okorwo we nduri tayari ucio ni ungihanika no ungigwa ni mani ukuhota kumiriria ri umiriria atiri na thina tucio munene tondu arume otogwa kiuga arume ni makihana no ni hota kuma ri no wega ungiuma no ume na waigwa ni ukuhota gukiriria ri kiriria no ningi niguo choice irio ku make umenye ni consequences oyothe cieri haya ni ndakena ni uhoro ucio at least ni ndaigaiganira ni ukunyitete mwaki ni ngunyitete mwaki tondu wa riri o muhiki uyu agike uyu waumire na giko hiki munene ri ni ngugiikara ha ndithunite tondu no realist arauria atiriri ni igana mumite maeka mohiki manene reke ngwire kuri undu umwe andu mo magiriria no hiki munene na ona muonane no ikara na thayu no kile turabatara muno ri no ikara we ikara na no ikara we wika taru ucio rauga ate nyumba ni kuga ate ni kaba wikare ona gathuno-ini na thayu gukira wikare nyumba nene no uraikara ukimakaga oigogo ria hutithio geciria ni muthuri gukira ona mutumia ucio uririe kiuria kiu na hau niho nyitiriire uririe atiriri nyume ndematigire indo ici ciakwa ciothe ke ndimuteithie ona mukiugaga mutumia kunyitie miaka 60 ona kuinama thoko kwendia maembe ni kurema umagara uguo reke tuke realistic mutumia wa miaka 60 akiuma gwake naguo watho ena thina angikauma guthie kwambia maica agakomborera singo anjie kumagara agithie kombo tuko na heho na angikoro gutire na risk iyo nene tondu hata ukora atirire kegwira wa ngeci hi ndirareria mutumia wa miaka 68 ti wa 42 kana 32 tawe okorwo ni horo wa indo okorwo ni horo wa indo Grace ri ena right ya na indo aneo ni thirikari ya methete nake niguo gubatie no ndori atiriri no iwaya gukora ate na mutumia wa miaka 60 o mane ate ona mationa nake mwire na muthuri horo wa muri mundu ri handu rokira ndungatagira ngai waheire Sara na miaka 90 tiga kwambia kuga uguo inside capital no ahota gukora atiriri ona mationa nake muri mundu ri handu roke maito
Angikona uhote tuli. Turekererie kiugo kia mwisho. Tukirikireria ni ati mundu ni aikare akihugaga ona mwathani agitutigaturĩria mwihugage itondu mutie ngacoka. Uguo ona wi nyumba wihugage. Na guikarania mundu muikaranĩtio menye ona mundu uria muciaranĩirwo no akugere ngero. Uguo ndugaikare tari gukinya wakinyire haria uri wihuge ona ciana ni iroraga aciari thikũ ici. Uguo ndugaikare ningĩ ta mundu kĩrimũ ati no uribaribirwo tugaga atĩrĩrĩ nĩ guthura kiugo kĩu we don't exist, we are living. Uguo ri kindu kira exist ni ta giki no gitirathie umenye we ni uratura wi kindu kimwe uguo no move no wehere no uthie umeki maundu manene. Hagai aumete ari muiretu wa high Africa Egypt na aguritwe ngombo nake akeneo Ibrahim agikenia nake nakege mwana nake ingatwo na Ngai akemwira ni undu wa uguo no ngagutua ruriri nawe ono muthu ni kio we have Muslims na maciarirwo ni muiretu akuma haha Egypt na no mara survive even now na no maratura na nio makite Dubai the greatest city uguo gutiri mundu utangiumagara na thia kageido. Hallelujah. Lekereria Itekia Ngai utigane na thina ni ari kuonagia maundu mega akwehererie mothe maria moru ugie na igai ni undu wa Jesu kuga atia muturire-ini uyu waga kwihokera Ngai maica maku we muhiku kana utari muhiku kwe mukigo kana gutari maica mothe marabatara kunengerwo mwathani reke Ngai akumenyerere mucii waku reke kurithirie kana ni ukurora kana ndukurwara reke akuhe gikeno kiria gikwagirire nengera maica maku mwathani. Grace Destiny Facebook nake mwathani agakuhe ugi uhuthire ugi uguo haria ubatie kuhuthira ugi ukoria Ngai tondu Ngai ndendete thimu niguo mandiko maraiga na arauga ati jehanamu ya aramagia o muthenya yetereire irimo uguo ni ngoragwo kayore nitawita House of Hope de koria rocio every Thursday ngoragwo ko ni undu wa guidance and counseling and we inform people when we do mwalimu wakwa uguo ukai na ni moigwa twina githomo gia timia Grace we haha agakorwo ari kuo ni akamwira uguo arauga haha ngamwira muikare uguo ni mugoka twaririo maundu maingi muno atimia othe Eastern Western wherever you are ukai haria kayore kanitha wita House of Hope ungiuria mundu othe kana ugugu ugoka kinya kanitha-ini ona wangecine njwe ni agoka ni tondu ni mutarani orona kira ni mundu wa bata muno na ni agereire maundu akauma hana thahabu agereire mwakini na Pastor Kuria na wagekanga namba ya thimu ni 0721 909 226 0721 909 226 no horire na no direction Facebook Pastor Godfrey Megwe no like page yo Ken wa wajia ndakinyia ndeithia kukwe wa Ngeci na Bishop Megwe namba yako ya thimu ni 0724 537 530 0724 537 530 jetha ngwire kuri okungora haya